Kihiri kia atongoria aria megiritanagia na thirikari ya Kenya Kwanza moritie muingi wa Olkarau kunyita mbaru muhuraniri wa giturwa kia ubunge kia Olkarau githurano-ini kinini giukite na kiama kia UDA makiuga ni egukorwo na mweke mwega wa gukinyaniria tabarĩra iria thirikari ikoretwo igikinyaniria mwena uyu. Githurano kiria ki haha ni kia andu aigana ni kia mundu umwe tu, member of parliament, nikio turathurana muthenya wa umuthi niguo githie gucagura ri we uge thire uria waku thirikari enaguo ri urihwo ni muchina tondu ni mwaikiria kura cianyu na kura cianyu ri mwaikagia niguo murutiro wira mukamenya 2027 kana wira ni warutirwo kana ndwarutirwo. Ni ndoka kumuthaitha andu a Karau mutue matua ma ugi na mwambiririe na kwiyenda ona twiragwo enda mundu uria ungi turia wendete we mwe mukiuga-ini ni inyue Karau mutigaikie kura ya gutukenia twi Murang'a kana gukenia andu a Nyeri kana gukenia andu aria me Amerika. Hiyo kura ni yenyu, ni ya watu wa Olkarau na maendeleo ikikuja itakuja kwenyu. Thaisi Kenya yothe thĩ handũ he mũndũ wa Kenya andũ othe maitho mao marorete Karau nigetha mweke atia muonanie ubabe. No nĩ ubabe thaisi ũrenda kuonanio, muonanie ubabe. Akiaria maritũra-inĩ ria mwiri wa ndini ya Kaimbaga hindi ya kambeni cia kuhurira debe Samuel Nyaga wa Muchina uria ũrarirũkia bendera ya kiama kiu kia UDA, atongoria ya maugite mwena wa thirikari noguo ũratigia. Gukiri uguo moritie muingi wa Olkarau gucainithia na Muchina amu makoretwo makirutithania wira na mubunge uria urariho Mautigaire Njuguna wa Kiaraho na uguo ari na umenyo makiria ma mabataro ma aikari a gicigo giki. Ndoka guku gukuhe gitumi kiria kiratumire njuge ona ni kwenda gutuika mubunge wa Karau ndariria ngoro cianyu ndetikirika mamwitikire guthura tondu nie ni wira ndirenda kuruta. Andu a Nyandarua mundu ni anyite kiria nakio oiko ni uhandite mbembe na we akuye kugetha mbembe mundu ngi akwira ni kuraura mbura ati twambe tuhande mboco turenge mbembe no urenge mbembe yaku. No he mwanake mararutaga wira nake wetagwo Muchi na ni mwe kahinda-ini gaka obici ya CDF ma ni hinge na hindi iria kuhingurwo mungirehe mundu mweru magigeka handover mweri wa kenda ni ukinyire basa rigi karorwo mwaka ni wathira twambie kampeni ya 2027 ciana cianyu ciurirwo. Andu a Karau ni murenda gutua matua manyu, murenda gwituira matua manyu Muchina na Muchina na Muchaina na Muchina ni aigana marenda gucaina na Muchina guoko iguru. Ngiribota Inooro TV kuma itura ria mwiri Olkarau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.